Bũrũri wa Kenya, na haha nĩ njũĩ nĩ tũkwamba gwĩtĩkanĩria nawe oro ũguo, na twatĩkanĩria na mũgambo ũmwe atĩ nĩ tũkoretwo twĩna andũ makoretwo mena meciria mega mũno, very innovative, na andũ manatema itemi ona thĩinĩ wa society. Ta rĩu hena mũirĩtu wĩtagwo Carlot Magaya, na nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 29, na nĩ ũmwe wa arĩa mahotete kũ innovate mariko ma kĩrĩu matekũhũthĩra makara, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ matiga kana nĩ mateithĩrĩria gũteithĩrĩria environment gũkorwo ĩrĩ njega. Na to ũguo tu peke yake, tondũ na kanda yathondekete dynamo ya maithikiri na ĩkahota kũ generate mwaki, kanda yanahota gũthondeka ngengere kana alarm ya nyũmba, na no ũndũ wa kũrogota na indo gũkũ ciara-inĩ ũguo, na akahota kũmĩ connect atĩ mũrango waku ũngĩhutio nĩ mũndũ kana mũndũ ende kũhingũra, nĩ kũhota gũgũtũmĩra message thĩinĩ wa thimũ yaku. Very brilliant ideas tũkoretwo tũrĩ nacio. President arauga wega mũno, anake nĩ mekwenda kũnengererio mweke maikare metha-inĩ ya gũtua matua, kana metha-inĩ ĩrĩa ikaragwo matua magĩtuo. Megemainie na ũhoro wa rĩera, na to ũhoro wa rĩera, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ ta harĩa Roysambu, heane mũhiano mwega, harĩa Roysambu, he kanda ngoraga hau, very young, at age of 23, mũndũ ũcio arohora injini ya ngari yothe, akamĩiga thĩ na agacoka akamĩcokia, at age of 23. Na njĩrĩga kwaria na kanda ĩyo, ĩkanjĩra ĩkoretwo thĩinĩ wa Roysambu gwa kahinda ka mĩaka 3. Koguo nĩ kuga nĩho athomete gĩthomo gĩkĩ gĩothe, ne jua kali industry. Tondũ na mbombo cia maĩ igĩthondekwo cia kũrangwo na magũrũ, ikahũra maĩ thĩinĩ wa mũgũnda, mũndũ akahota gwĩka ũrĩmi. Ona thengia wa president kwaria ũguo, hihi we kũringana nawe, tondũ njugaga na nĩkĩo iguire ngĩkwĩra wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ, na president kuga anake maigwo metha-inĩ ĩrĩa ĩratuo matua nĩ kĩndũ gĩa bata mũno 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 nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ makinya marĩkũ ũrona we thirikari ĩrabatara gwĩka kana ĩrabatara kuoya, kuona atĩ taranda iria twĩ nacio na anake arĩa twĩ nao mena ũgĩ wa kĩrathi matiratuĩka a kũũrĩra thĩ? Na no nyende twaranĩrie, tondũ nĩ njũĩ mũgambo waku he handũ ũgũkinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. 0719 30 30 30, 0798090909, ĩyo nĩ njĩra ya WhatsApp.